Koragwo hingo ciothe mwĩnyihĩtie, mũhoreire na mũkirĩrĩirie. Kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwĩna wendo. Geriai na kĩyo mũno gũtũũria ũrũmwe wa Roho wa Ngai ũrĩa muohanĩtie na thayũ mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Aefeso 4:2-3. Nĩgetha tũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai witũ endaga, no nginya twĩnyihie, tũkahorera, tũkirĩrĩrie, twendane na tũcaragie thayũ na ũrũmwe. Reke tũkenagĩre ũrũmwe ũyũ. Reke tũhoe. Jehova Ngai, tũhe ngoro ya ũrũmwe. Wee Ngai, ndwĩgayũkanagia harĩa harĩ ũrũmwe na ũma. Reke tũkenage handũ-inĩ hau. Ngai orotũteithia tũtikagwe mũtego-inĩ wa roho wa kwaga ũrũmwe. Reke tũcanjamũkage na tũgakenerera ũrũmwe ũrĩa umĩte kũrĩ aira a Kristo. Amen. Mũrĩ arathime.